Maria Momoteto Ragi, Gatheti. Thaisio gwanetha mwega tigaria ndagika 28 muthenya wa keri ni mweri 13 mweri-ini wa Januari. Tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurora maria kumahetwo ritukatathi-ini ka mbere ka ngatheti ithatu iria ndi nacio. Ngatheti ya The Standard mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto magaithanĩtie na ũrĩa ũrarĩ Deputy Chief of Staff thĩinĩ wa wabici kana tuge thĩinĩ wa thirikari etagwo Odm ũrĩkĩtie kuga nĩ atiga wĩra. Na ngatheti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Ruto walo game nĩ kũrĩ andũ aingĩ na mũno ataramu a gĩsiasa maroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa walo gũtuĩka atĩ nĩ atigĩte wĩra. Gĩkĩ ti kĩũndũ ũrũgũ oigire atĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president oyo ti mundu wanarũgama gĩtĩ akahotana. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũcoro wa President William Ruto. President William Ruto no athi na mbere na gũtindĩka ndama ciake ciĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Koguo nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kia mithako yake ya gĩsiasa agĩthiĩ na mbere na kwĩmathĩra tamu ya kerĩ mwaka wa 2027. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo mwena ũmwe ũkiuga marenda gũthiĩ gwĩ thirikari magĩe na ngwatanĩro na President William Ruto. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ makoretwo makiuga aca kĩama gĩkĩ gĩtikwendio. Kĩama gĩkĩ ona gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩharĩrĩria ũhoro wa ithurano cia mwaka wa 2027 ona hihi kĩrũgamie mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu kĩa president mwaka ũcio. No kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kĩama gĩkĩ nĩ kĩracokire gũtua itua kĩroiga rĩu nĩ magĩgũgĩkorwo gĩkĩnyitanĩra na President William Ruto na kũratuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga. Rĩu nĩ ahetwo rũtha rwa gũthondeka kamĩtĩ kana hihi ona kwambĩka mĩario na mwena wa gĩthirikari. No ũndũ ũyũ to mũhũthũ, ũndũ ũyũ no ũrĩcoka gũtũngio ũregani tondũ na hĩndĩ ĩno mararĩ na mũcemanio nĩ kũrĩ abitha amwe a kĩama matanathiĩ mũcemanio ũcio. Nĩ abitha arĩa maratongoretio nĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya Daily Nation. Ngatheti ya People Day ngatheti ĩno raiga scramble for 2027. Ngatheti ĩno ĩkoiga kwĩna ũthuthuria mwerũ na ũthuthuria ũyũ wekwo nĩ wonanĩtie atĩ gĩthurano kĩngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ mbere nĩ President William Ruto. No haha ningĩ ona angĩkorwo president agĩkĩoneka karĩ ũngĩkorwo arĩ mbere, haha hena kĩũndũ kĩngĩ kĩritũ. Gũtirĩ mũndũ ũroneka akinyĩtie kura ya wĩtĩkĩrĩku ũrĩa wĩtagwo wa 50+1. Nĩ kuga gũtingĩgĩkorwo na mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ na raundi ya mbere, na kĩũndũ gĩkĩ no gĩcenjie tondũ andũ aingĩ nĩ maroneka matirĩ maratua matua. Andũ aya matatuĩte matua angĩkorwo nĩ mekuga mwena ũrĩa mangĩgwĩra. Haha nĩho gĩthurano gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩatuithanĩka. Koguo maũndũ ma gĩthurano gĩkĩ marĩ o kũraya tondũ andũ aingĩ matirĩ marahota gũtua matua. Gĩthurano kĩngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maratua kana hihi mangĩgĩkorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro kana hihi mangĩgĩkorwo makĩenda gũcokia President William Ruto gĩtĩ-inĩ. No mũno no tuge andũ aingĩ matihotete gũtua matua tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũraruta mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka no gĩkĩrirũkia bendera yao ya gĩtĩ gĩkĩ kĩa president gwakinya nĩ mwaka wa 2027. Gwĩciria maũndũ no korwo nĩ magagĩcenjia hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro ũrĩcoka gũtangatha line-up yao. Andũ magĩkorwo nĩ matua itua kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Macio nĩ ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Odm nĩ atigĩte wĩra. Owalo ararĩ mũnini wa mũnene wa aruti a wĩra na gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa level ya minister. Gĩkĩ ti gĩturwa kĩnini, nĩ gĩturwa kĩnene. Akiuga gĩtũmi gĩake gĩa gũtiga wĩra, Owalo oigĩte atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president nĩgetha athiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gwetha gĩtĩ gĩkĩ ithurano igĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No rĩrĩa Owalo aranĩrĩire atĩ nĩ atiga wĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũtaũrĩtwo na njĩra nyingĩ mũno na andũ nĩ mahanyũkĩte gũkorwo makĩruta woni wao. Na ataramu othe a maũndũ ma gĩsiasa na maũndũ megiĩ thirikari nĩ metĩkanĩirie na makoiga atĩ gũtiga wĩra kwa Owalo gaka ti kaũndũ oro ũguo, gaka ti kaũndũ karĩa getagwo ka routine reshuffle. Haha maũndũ nĩ merĩ tu na ndũgecirie ũndũ wa gatatũ tondũ hatirĩ na ũndũ wa gatatũ. Maũndũ maya merĩ nĩ maya. Ũndũ wa mbere, either wabici ĩno Owalo ararĩ ĩno ya Deputy Chief of Staff nĩ wabici ĩkoretwo na mathĩna mayo manene. Ũririkane thirikari-inĩ rĩmwe no ũkore mũndũ na wabici nene na gĩtĩ kĩnene no gũtirĩ ũndũ wĩkĩene mũndũ ũcio ekaga. No gwĩkorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu. Kana ũndũ wa kerĩ, Owalo akorwo nĩ kũrekio reketio nĩ President William Ruto akerwo athiage mbere nĩgetha akabanga mĩthako ya President William Ruto ĩgiĩ maũndũ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Na ataramu arĩa aingĩ maroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩna ũhoteku mũnene. Tareke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega. Hĩndĩ ĩrĩa Owalo oigire nĩ atiga wĩra nĩgetha agete gĩtĩ gĩa president, hĩndĩ ĩyo no rĩo nganja ciacokire kwambĩrĩria. Wa mbere gwĩkĩrĩra ndeto ĩno nganja arĩ MP wĩtagwo Miri Odhiambo. Odhiambo akĩaria ndeto ĩno nĩoigĩte atĩ Owalo gũtuĩka atĩ nĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president, oigĩte atĩ ĩno nĩ hot air. Hot air nĩ kuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na kĩene, na agĩcoka akiuga atĩ ĩno nĩ fool's errand. Fool's errand nĩ kuga ũyũ nĩ wĩra wa bure ta kũgeria gũtahia maĩ na gĩcungi, kana hihi na njĩra ya gĩtĩo nĩ kuga nĩ wĩra wa bure, wĩra wa wana ũndũ ũmwe na kaũndũ karĩa
kagitwo nĩ ta gũtengeria rũhuho no Thiambo we mwene nĩ oigĩte o waro nĩ ũndũ ũngĩ aratengeria kana hihi wĩra ũngĩ ahetwo no tigĩte gĩa president kũngĩcoka gũtuĩka atĩ atiga wĩra nĩgetha gagĩethe andũ angĩ no makoretwo makĩaria mĩario teno ya Mĩriũ Thiambo na makoiga oro togo makoiga o waro nĩ wĩra ũngĩ ahetwo wa mĩthako ya gũgateithia president William Ruto tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 either gũgĩkorwo nĩ ũguo gũthiĩte atĩ nĩ kũrĩa kĩoreketio nĩgetha gateithĩrĩrie maũndũ megiĩ ndama cia William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ 2027 kana gũgĩkorwo atĩ thirikari-inĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio cia gĩthemba itamenyekanĩte wega no waro ti atĩ atigĩte wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president andũ othe arĩa moĩ na mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma gĩthirikari na maũndũ ma gĩsiasa gaka nĩ kaũndũ maretĩkanĩria no mũno andũ aingĩ nĩ maroiga hati ũhoro wa thigithigi cia gĩthirikari magacoka makoiga o waro arathiĩ kũhorania kandi cia gĩsiasa cia president William Ruto na nĩgetha acoke athondeke gacira karĩa president William Ruto agagĩkorwo akĩgera tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027 o waro we nĩ aroigĩte atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya president William Ruto o rĩrĩa arĩkĩtie gũtangatha akoiga atĩ nĩ agagĩkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president mwaka ũcio wa 2027 no na gũtariĩ ũguo Mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Odoyo Widi nĩ aroria nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ Waro angĩhota kana nĩ kura irĩkũ icio Waro angĩhota gũcokanĩrĩria kwere mwena wa Nyanza Waro nĩ mũndũ ũtĩĩtwo kũrĩ mwena wa Nyanza nĩ mũndũ ũĩkaine wega nĩ mũndũ wĩna mĩri kũrĩ mwena wa Nyanza ũguo Waro ti atĩ arathiĩ kũrĩa Nyanza kwao gũmera we nĩwe gũkũ nĩ andũ mamũĩ nĩ andũ makoretwo matwaranĩte nake kwa mĩaka mĩingĩ no hihi kũmenyekana ti kũiganu guoka nĩ ũmathi wa kura cia president koguo andũ aingĩ nĩ maroiga kana ona mũtaramu ũyũ nĩ aroiga gĩkĩ ti gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo atĩ nĩ kĩiganu gĩa gũtũma Waro atige wĩra mũnene thirikari-inĩ gũcokia gũtuĩka atĩ athiĩ gwetha gĩtĩ kĩa president no hihi onake president ndarĩ na bata wa Waro gũkorwo agĩcokanĩrĩria kura ciothe cia mwena wa Nyanza president William Ruto nĩ oĩ Waro tiwe Raila Odinga naho president nĩ oĩ gũtirĩ Raila ũngĩ kũrĩ mwena wa Nyanza Raila nĩ arĩkirie gũkuona nĩ aramenya gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie uge ta ũrĩa warĩ na Raila Odinga no gũkorwo Waro areketio nĩgetha atinie gĩcunjĩ gĩa kura imwe cia mwena wa Nyanza president no ko ndaretha kura ciothe cia gĩcigo kĩa Nyanza nĩ oĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcicokanĩrĩria ciothe hamwe ta ũrĩa Raila Odinga ahotaga gwĩka no gũkorwo Waro areketio nĩgetha atinie gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza hinya wa kĩama kĩa ODM nĩ kura ya Nyanza yothe gũkorwo ĩrĩ kĩondo kĩmwe kana kura ĩno ya Nyanza gũkorwo ĩcokanĩrĩire ũguo Raila Odinga gaka nĩ kaũndũ ahotaga gwĩka o Waro ndangĩrwo atĩ kaũndũ gaka nĩ kaũndũ angĩhota gwĩka tiwe Raila Odinga mũbango wa president William Ruto no ũkorwo arenda kura ya Nyanza ĩringwo njatũ nĩgetha kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩtarĩ na uge wa hamwe kũrĩa mwena wa Nyanza ũguo maga kura ciothe cia Nyanza no maremwo nĩ gwĩkinyĩra gaka nĩ kaũndũ kangĩkorwo gagĩteithia president William Ruto tondũ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩkorwo kĩna uge na kura ciothe cia mwena wa Nyanza aya no makorwo mena hinya wa gwĩkinyĩra na haha no makorwo nginya na hinya wa kũrogamia mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa president ũguo Waro ngathĩti ĩno rega no gũkorwo areketio ta mũndũ wa gũthatia mĩbango ya kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Nyanza Tony Gacoka ũyũ nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ gĩsiasa akoragwo kĩama-inĩ gĩa KANU nĩ aroiga Waro nĩ mũtũmwo kana mũrekio wa mũndũ ũngĩ na hihi mũndũ ũyũ nĩ president William Ruto Gacoka aroiga Waro ati areketio tene nĩ president William Ruto rĩ mũbango wa Ruto wa kwĩgwatĩra kura ya mwena wa Nyanza mwena-inĩ kũrĩa wa mwena wa Nyanza gwĩkinya mwaka wa 2027 Gacoka nĩ aroiga nĩ oĩ Waro wega ũyũ nĩ mũndũ manaruta wĩra nake aroiga marĩ hamwe magĩka kura ya Raila Odinga ya president mwaka-inĩ wa 2013 hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ marĩ na mũngano ũrĩa wĩtagwo wa CORD o we Waro nĩ acokire kwĩma kwĩ Raila agĩcoka kũrũga kwĩ Musalia Mudavadi no ningĩ ataikarĩte mũno nĩ acokire kũrũga kwĩ president William Ruto hĩndĩ ĩyo William Ruto ndakĩrĩ president Gacoka aroiga atĩ Waro athire kwĩ Ruto tene ona hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wonekaga ũtagĩrĩire kũrĩa kwa mwena wa Nyanza ũguo Ruto na Waro aya nĩ andũ moyaine wega na andũ makoretwo makĩruta wĩra hamwe kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ na Gacoka akoiga Waro nĩ kũrekio areketio nĩ William Ruto nĩgetha akarenge kĩama kĩa ODM mĩri kũrĩa mwena wa Nyanza ODM ĩtarĩ na mĩri negekora handũ ĩngĩgĩkorwo nĩ ĩrona ũgwati hĩndĩ ĩno ODM ũririkane nĩ ĩgakorwo ĩgĩka ũrĩa William Ruto akamera meke koguo arenda kũmarenga mĩri nĩgetha matigakorwo na hinya wa gwĩkinyĩra magagĩkorwo me handũ mageka ũrĩa president William Ruto agakorwo akĩmera meke tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027 na ODM ĩrĩ na hinya ũririkane no ĩnyite William Ruto mĩgwate ririkana kĩama kĩa ODM nĩkĩretia gĩtĩ kĩa deputy president na William Ruto gĩkĩ nĩ kĩama akoretwo akĩranĩra kũndũ gũtiganĩte nĩ arĩire nginya gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president Ruto nĩ
kinyite handu hihi akona gite kiundu giki no gicoke kumurehera thina gugikinya uyu ni mwena umwe wa ODM na mena hinya na maretia gite kia deputy president na Odm president William Ruto agenda gwika ni kunyihanyihia na guceha kiama kia ODM nigetha kiama giki kia ODM kigikorwo ni gia ceho nigigakorwo gitari na uge na nigigakorwo gikinyite handu ni makoya kiria William Ruto agagikorwo akimathukira matari na ciuria nyingi tone magagikorwo makimenya ona hinya wao ni uthirite. ODM korwo ina hinya no yumie kiongo either ODM ina hinya no itie kiria gienda matekubucia na moige giki no nginya tunengerwo kana ona ODM akinya handu moige ni mekurugamia mundu wa kuronera gitio kia president gaka ni kaundu andu amwe thini wa kiama kia ODM matagwetete na ngathiti no rega uguo niguo William Ruto atarenda ndarenda kiama kia ODM kina hinya tondu nigiga mungethera na kimwetie kiria gigakorwo gikiuga no nginya maneo na kana makinya handu mecide no marugamia mundu rungihuranira giti kia president koguo president William Ruto arenda ODM etinikage na kura ciayo ikore ne cianyagana na ODM nya mucari no ithie ikunjite muting'o kuriwe na ni magacoka gwitikira kiria makaneyo Ayub Savura ona kana ogwa roiga owaro ndagihuranira gite kia president Savura ni aroiga owaro ndari acira gitioro na kimwe maisha make ogwo gite kia president giri kuraya muno nake na gite kiria kuratuka gutwika ati ni aretha owaro miaka-ini ni akoretwo ari mundu wa bata hari president William Ruto ni umwe wa aria mateithitie president guthondeka kiundu kiria gietagwo kia bottom up giki ni kiundu kiria president ahuthirire ithurano-ini cia mwaka wa 2022 ohone gutwika ati owaro niwe wacorire mibango yothe ya president William Ruto ya gukorwa kiigira kure mwena wa Nyanza uririkane Nyanza ni kundu gukoretwo kuri kwa mung'ethaniro na mwaka wa 2022 giki ni gicigo kiari mwena wa mung'ethaniro biu owaro ni kuratwika niwe wacorete mibango ino yothe ya president uria egwikorwo akiigira kahora mwena wa kuria Nyanza owaro mbere ari minister wa ICT no president hede acokire gwikarishafu ona ndamuteire amutwarire wabici-ini yake agitwika munene kana munini wa Felix Kosgei thini wa utungata wa muingi giki ni giti agikiro ota kia minister na president William Ruto gathiti no rega athakaga siasa ciake ta muthako wa chess na owaro no damege irathie nambere na kuikio ni president William Ruto hede no irathie nambere na mibango yake ya 2027 uganirwo page 1 gathiti-ini no ya The Standard gathi nambere na kurora maria me gathiti rio haha maundu-ini maya megie ciama kiama kia ODM ni kiama gikoretwo kina hinya kiama giki ni gikoretwo kina uge miaka ta 20 no gathiti ni riga kiama giki kirorete gwatukana undu uyu ni uroranetie wega muthenya wa ira kure mwena wa Kilifi muthenya wa ira kamiti nene iri rugamirire utongoria wa kiama kia ODM ni racemanitie kure mwena wa Kilifi no secretary general wa kiama witagwo Edwin Sifuna mena deputy party leader witagwo Godfrey Otsoti matinathie mucemanio uyu uratwikaga ni wa bata wa guikorwo gitwithania maundu maria makoretwo mena ngarari thini wa kiama giki kia ODM mucemanio uratongoretio ni munene wa kiama giki ronyitirire Oburu Odinga mena andu a kiama no andu aria manari mucemanio ni andu aria makoretwo makiuga kiama giki kia ODM gibati gukorwo gigithengerera mwena wa president William Ruto aria matanathie mucemanio ucio ni aria makoretwo makifinga ndeto ino yothe na aria makoretwo makiuga kiama giki ni kwendio kirendio kwene president William Ruto ni aria makoretwo makiuga kiama giki gitikwendio na kiama giki ni giguthii na mbere na kwirugamia no Oburu gatheti ni roiga ni arageragia kuhubira thoni na maundu maya manja tuna bara na roiga ati Sifuna ona ti kurega araregete guthie mucemanio ucio ati Sifuna ni arahoerete rotha rwa gukorwo guthie mucemanio ucio ati tondu ni ndege iramutigite koguo Sifuna ati ti mucemanio araregete guthie ni ndege yake iramutigite kana kuragia na ihingica cia gugikorwo akinyita ndege ya guthie gicua-ini mucemanio-ini ucio Oburu ni arigite ni arenda kunina ngucanio iria ikoretwo thiini wa kiama kia ODM no thina ni ati ni kuri na abitha amwe a kiama maroiga andu ta Sifuna aria mararega ODM yendio kuri thirikari ni kuri andu maroiga aya mabati gukorwo magititimurwo na makorwo makeigatithio biu moime kiama-ini giki Oburu we ni ararega kuoya ikinya ta riri ria gukorwo akioera kana kuigatithia aria mararegana na maundu maya marabangwo ni kiama giki kia ODM na Oburu ararega maundu maya ni kumenya angikoguo kiama giki kia ODM kiria gikoretwo na mathina riu no gikinye handu gitwike ni kiaharagana na giathira biu no hi Sifuna no gikorwo araregete guthie mucemanio ucio ni kumenya kiria kirathiaga kwariririo hindi ya mucemanio wa muthenya wa ira Oburu ni arahirwo rutha ni kamiti ino ya urugamiriri wa kiama arero no athondeke timu iria gutongoria miario ya ngwataniro wega na president William Ruto giki ni kiundu kiratuonereria kiama giki kia ODM kirorete kugia na ngirimiti kinyi na makorwo makinyita president William Ruto mamunyite mbaru tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 na oho ni kuonekanite ati Oburu na timu yake matirenda gwikithia mucemanio wa delegate wa guthura abitha erwa kiama na mararega gwikithia
gwĩtĩkĩria mũcemanio wa delegate nĩguo yamenaguo atĩ mũcemanio ta ũcio ũgĩkwo Oburu na njaguti ciake mahota gũkorwo magĩikio nja. Ndeto nĩ iroiga atĩ ona andũ amwe a nyũmba ya Raila Odinga nĩ marenda gwĩkwo NDC nĩgetha Oburu na andũ hihi angĩ arĩa makoretwo manyitirĩire ũtongoria wa kĩama macoke matuĩka nĩ maingatithio, na nĩkĩo Oburu na arata ake matarenda NDC ĩkorwo no ĩkĩke. Onake President William Ruto nĩ kũratuĩka atĩ ndarenda NDC yake maige kĩa ODM ĩkwo tondũ ndangĩenda Oburu ahamũrithio mũndũ president arenda thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama nĩ mũndũ wĩtagwo Oburu Odinga. Mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira nĩ kũrerirwo atĩ NDC ndĩgwĩkwo, koguo gaka nĩ kaũndũ marakinyanĩirie maroiga NDC ndĩgwĩkwo. Nĩ ndagũtarĩria matirenda NDC ĩkwo tondũ Oburu nĩ anetigĩra ahota gũkorwo agĩtitimũrwo, na mũcemanio ũrarĩkire na uge atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrorete mwena wa President William Ruto. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Arutwo a grade 10 nĩ marambĩrĩirie kũingĩra thukuru mũthenya wa ira, ona gũtuĩka aciari nobu maroigaga nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makoretwo me maritũ. Aciari maria na ngathĩti ĩno nĩ marageragia kuga maũndũ ti mahũthũ, maũndũ nĩ maritũ, na aciari angĩ nĩ maroiga atĩ maũndũ maritũhĩtio nĩ ũndũ ũrĩa indo ciĩna goro. Aciari angĩ nĩ maroiga indo ina goro na indo iria inataragwo cina goro nĩ ta uniform na indo ingĩ nyingĩ, kĩhĩri kĩa indo iria arutwo merĩtwo no nginya mathiĩ nacio hĩndĩ ĩno maracoka thukuru. Oho thukuru nĩ ciongereire mabeca na maruta mahithanie, ũguo igũrũ rĩa bithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩhinya aciari. Aciari nĩ maroiga nĩ marakora atĩ kwĩna mbeca ingĩ thengia wa school fees iria marerwo no nginya makorwo makĩrĩha. Aciari mararokete mathukuru rũcinĩ rwa tene. Ngathĩti ĩno roiga amwe mararokete tene ta thinacara, amwe na tikũroka. Ngathĩti ĩno roiga kũrĩ arĩa marararĩte magĩthiĩ ũtũkũririkane kĩhinda gĩkĩ nĩ kũrĩ aciari metĩirwo ciana kũndũ kũnaya, koguo aya nĩ andũ mathire mathaa ma ũtukũ maraire heho-inĩ iharo-inĩ cia thukuru metereire thukuru ihingĩrwo nĩgetha magĩkorwo kĩambĩrĩka kana kwambĩka mĩhang'o ya kũingĩria ciana ciao thukuru ũyũ mwerũ. Kũngĩ nginya bengi kũratuĩka nĩ ciambĩte ha mathukuru-inĩ nĩgetha aciari makorwo makĩrĩha school fees, no aciari amwe nĩ marageragia gwĩtetera makiuga matirĩ na mbeca ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire gũtuĩka thĩna kũrĩ kĩhĩri gĩa aciari. No kĩndũ kũratuĩka kĩroigithia aciari mbu nĩ uniform cia kwĩrwo no nginya igũrũ handũ fulani. Thukuru imwe ikoretwo ikĩendia uniform thĩinĩ wa thukuru. Aciari nĩ maroiga mathiĩ makona atĩ nĩ marenderio goro gũkĩra ũrĩa mangĩragũrire handũ hangĩ. Gwĩ thukuru nacio cikoragwo cikĩorote na aciari ũkerwo no nginya uniform ũgũre nduka fulani, na wathiĩ nduka ĩyo ũgagĩkora kũgũra bei ĩrakorwo ĩrĩ igũrũ na hihi rĩmwe ta double. Mabuku nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũma aciari makae. Kwĩna aciari merĩtwo mathiĩ na mabuku ma gũgĩthomwo. Aciari amwe kũratuĩka marathiĩte thukuru matarĩ oro nake, marathiaga kwĩyarĩrĩria kũmwe nĩ maraiguagĩrwo na kũrĩa kũngĩ maragĩcoka gũcokorokithio oro mĩciĩ. Kĩrathi gĩkĩ kĩraingĩra senior school, ũririkane kĩo kĩrathi kĩa mbere gĩa CBE. Aya nĩ arutwo magereire thabarĩ ya ithioro na mĩhĩnga mĩingĩ mũno. Aya nĩ arutwo arĩa mambire kũgũthwo nĩ gĩthĩna kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa COVID-19. Hĩndĩ ĩyo thukuru nĩ kũririkana nĩ ciahingĩrwo hakuhĩ mwaka mũgima, magĩcoka gũtuĩka nĩ mathomera mĩciĩ. Na haha kwanja arutwo arĩa makoretwo kana arĩa makĩrĩ thukuru cia mũingĩ, aya nĩo macokire kuona mathĩna makĩria, na thukuru iria ciacokirwo aya nĩ arutwo macokire gũtwarithio mburuguto. Oho aya nĩ arutwo magũthĩtwo nĩ mathĩna kĩhĩri, nginya mathĩna ma gĩthirikari kuonekete ĩbangĩte wega maũndũ maya megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE, maũndũ ta wagi wa irathi, maũndũ ta wagi wa arimũ. Maya nĩ maũndũ mangĩ makoretwo mekuo. Ona thaa ici ũguo no kũrĩ na ciũria cia kana thukuru cia sub county, ũririkane kwĩna pathway ithatũ, na kwĩna ciũria cia kana thukuru cia sub counties nĩ kũhota gũthomithia pathways cia CBE. Maũndũ ta ma laboratory mahota gũkorwo me mathĩna mũno kũrĩ thukuru ici cia kũrĩa icagi-inĩ, na ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu kwĩna ũgwati wa ng'aragu Kenya, na ũgwati ũyũ kũratuĩka nĩ ũnenehete thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 12. No thĩna ũyũ kũratuĩka nĩ mũnene mũno tondũ ndari nginya cia gĩthirikari nĩ cionanĩtie nginya thogora wa irio no kwambatĩra ũrambatĩra. Koguo andũ nĩ tuge aingĩ makĩria ma ũrĩa kũrerwo no magĩkorwo makinyĩte handũ matangĩhota gũkorwo makĩkinyĩra bei ya kũgũra irio, tondũ mathĩna maya ma bei kwambatĩra ma irio maya nĩ mathĩna marathiĩ na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya Red Cross Society nĩ ũraiga atĩ kaunti kenda kwĩna ũgwati biũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ũgwati wa gũkonorerwo maitho ũgwati wa biũ wa ng'aragu, na kaunti ĩrĩa kũratuĩka nĩyo hatĩrĩrie mũno thaa ici ũguo nĩ kaunti ĩtagwo Mandera. Thĩna ũyũ ũnenehetio nĩ wagi wa mbura ya mwere ĩrĩa yuraga gatagatĩ ka mweri wa 10 nginyagia mweri wa December. Mbura ĩyo nĩ yacokire gũtuĩka nĩ yahiũka ndioirie ũrĩa kwagĩrĩire, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩcogereirie ũgwati ũyũ ndĩragweta wa ng'aragu. Kaunti ingĩ irerwo kwĩna ũgwati nĩ kaunti ta ya Wajir, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Tana River. Nĩ kũratuĩka kũmwe nginya ithima rĩu nĩ ikinyĩte handũ ikahũa, koguo nginya maĩ ma kũnyuo
nä kä å ndå gä gå coka gå tuä ka thä na bei ya må tå rä u nä kå roneka nä yongererekete na gä kä ro kä a 5.1% å ringithanä tie å rä a bei yahanaga mä eri ä rä mä hä tå ku bei no kuongerereke rongerereka ya må tu thå kåma nacio icio ririkane nä ibataraga mbura onayo bei nä yambatä rä te na gä kä ro gä a 23.4% na arä a matongereire bei makanyihia kä ohe gä a thå kåma koguo ugagikora no mwaka ugure thukuma nyingi nigetha uhingie mabataro ma mucii no hihi ona guoya uria wiho ni ati ataramu arera no marathie na mbere na kuga ona mbura iria twetereire ya muringo mbura ino yahota gukorwo igikundera na thirikari no mwaka ikorwo na mibango miega muno angigikona iguthaitira ng'aragu iria irambia kuonekana yahota gukorwo ikiha bururi-ini wa Kenya ngiuka kurikia na maria megatheti ino ya The Standard. Riu igoti nä rä rutä te wathani na å yå nä wathani å gå cenjia å rä a atumia mena ciana marä tuagä rwo hä ndä ä rä a mena mahä tia mabatiä gå tå ma maikio thä-inä wa Kenya kana maikio thero igoti nene rä rä atä atumia mena ciana matikohagwo kä ho gä a thä-inä atä makohagwo kä ho kä a nja å guo no å ndå ũmwe na kuga makarekererio hihi marekererio no kwä rwo marä ragwo mahå rage riboti handå harä a mangä kä rwo no nä kuga nä matiriohagwo kä ho gä a kå hingä rwo nä kå rekererio marä rekagä rä rio hena njanji wä tagwo Justin Ruben Nyakundi aroiga atä må tumia wä na mwana må nyenyi ndakohagwo na agacoka akoiga ati giki ni kiundu kingicoka gutuika ona ti mutumia uyu wina mwana kiraheria ati ciana nicio irahera na koguo akoiga kiundu giki ni gibati gukorwo gikirorwo nigetha ciana nyinyi tigacoke gutuika ni ciahera na agicoka gutua itua riri ni ararekereiria atumia atatu marohetwo na aroiga marekereria tondu marari na ciana nyinyi kiundu giki kiahota gucenjia maundu megie itwiro riria atumia mena ciana nyinyi mari tuagirwo gatheti ya Daily Nation. Riu kiama kia ODM nikionanitie wega ati kirorete mwena wa President William Ruto thutha wa kiama kia ODM kwanirira ati nimekwambika miario ya ngwataniro njeru na President William Ruto maya ni maundu marenda mekwo kana ni maundu megutindikwo nigetha kiama giki gikorwo kina ngwataniro na hihi magagikorwo me no mwe tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 giki ni kiundu gikoretwo gikirehe ngucanio thiini wa kiama giki kia ODM no thutha wa mucemanio wa ira riu gutiri nganja cieho ni kuroneka kiama giki kia ODM na kiama kia UDA kana hihi tuge mwaho wa President William Ruto aya ni andu megwikorwo me thiini wa timu imwe tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 kanjo nene ya kiama kia ODM ni hete Oburu Odinga mutongoria wa kiama giki rutha rwa kwambika miario na kiama kia UDA ati nigetha makigia na unyitaniri na wiguaniri na magathondeka thirikari me hamwe mwaka uyu wa 2027 kiama giki kia ODM ni kironeka ni kiranyuta mbaru President William Ruto agetha itanya kana na itanya ria guthurwo tamu yake ni mwaka uyu wa 2027 no undu uyu wina muhinga na ugacoka gwitungi uregani andu ta Edwin Sifuna Godfrey Otocho omwe na andu meugita James Orengo ni makoretwo makiuga matire mubango-ini toyo andu amwe manakorwo makigweta makoiga gikorwo kiama giki kia ODM ni gigakorwo gikioneka ati ni gigakorwo gigicoka kana gigithii mwena wa President William Ruto amwe ta Edwin Sifuna ni moigite ona kaba maikinya handu maore na mahutatire kiama giki Orengo we ni agwetete kaundu gaka na akoiga kwina mubango wa kwendia kiama kia ODM kuri President William Ruto na mucemanio wa ira gatheti ni roiga urare mucemanio wa mathaa matandatu ni maracokire kuonekana wega gutari nganja Oguo niguo kuri ngwataniro na maretha ni ngwataniro na President William Ruto macio mothe ni maundu me gatheti ni rucini ruru